Uriuki wa Mucoki ndirakwamukira na njira njega muno makiria na guku ndi ni gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kundu kuikaine ta Kenyatta Farm. Hau kabere kuikaine ta Kihiu Mwiri nirio ritwa riria rioikaine muno guku, na ndina muthunduri haria thiini ndirenda tuingire ho tuone niki akoragwo agika. Muthikiriria kana na mwiroreri ndiui kana uri waigua ati gitunguru hamwe na nyanya no cikorwo cigithondeka thabuni. Niguo wira uria muthunduri uyu turoka kuona guku arutaga guku mwena wa Kenyatta Farm. Ni uramwona haha kwa ihinda riri ni hindi aratinangia gitunguru, kuma hau hena nyanya iria cokaga nacio gutukania, na ni agukorwo agitutariria no na atana tutariria muhuri wakwa wa mbica ngikuonia mathabuni maingi ma miti maria arikitie guthondeka, na mathondeketwo na indo ici kana cia urimi itunguru na nyanya, na uguo kuringana nake ni indo iria ikoragwo ona itari na murukio wothe. Ona andu aria wiguaga makiuga mundu ni ari ndahotaga kuhuthira thabuni muna ni undu wa munungo muna, ino ndiri minungo, ni very natural kuringana na uria arandariria. Ngwenda o ndagike mwenyambe gutigithia hanini uria ureka kuhiriria guku ni gwa ceceni ya Inooro TV tabarira ya uge waku. Umuthi turarongoreria uhoro wa uthunduri kuhiriria haha ukwanjia na maritwa maku no twire uri ukoragwo ukiruta wira uyu na wambirie ri no kinyetie ha ukurugama ha urore haria. Kwa maritwa makwa njitagwo John Kuria, ndi muikari wa Murang'a na ndutaga wira wa guthondeka thabuni. Cio niguo wira uria ngoretwo ngiruta nginya umuthi uyu. Tuthondeka mathabuni ma miti, ma gwithamba, mathabuni mothe kuringana na uria customer ekwenda. Utukanagia kini ndona gitunguru na nyanya, utukanagia kina hihi okay, ona utagututariria muno tondu ningi tutigukienda kuiya kana kuneana thiri yaku muno, utukanagia kina hihi? Tutukanagia gitunguru na nyanya, so kuri customer ungienda guthondekerwo thabuni wa gitunguru uria urutaga toxic, so mundu wothe uthukiirwo ni maguta tumuhuthagira thabuni wa gitunguru. Kuri nake ungienda ngothi yake nyoroke tumuthondekagira wa nyanya. Umendagia kuna kuhihi kana ni andu magiraga guku na no guku bururi-ini kaona ni hihi ona ni ukinyete thoko ya kimabũrũri? Gutire kundu tutatwaraga, ni tutwaraga thabuni nginya nja wa bũrũri. Tugutuma Tanzania, tugutuma Githumo, kila mahali mpaka Uganda. Riciria riria waumanirie nario ku ni guthomera kana ni kuoya kuma kwi mundu ungi ugathoma na njira ya maitho ya kwionera kana ni atia? Riciria riria umire uria tuga thina ni kothi. Ni uthia oguo kanjia gwetha mawira oguo ukaga wira, niho ndacemanirie na mundu ni introduce tukiuga tweke research, na tugeka research tugitwara lab na product itu igitikirika. Ndirona hena mwanake haha wa wira muraruta wira nake haha, mukoragwo nake kana hihi wandikite andu igana tiga thengia wawe hihi? Tukona kindu andu 12. Kwina andu me field tha ici, mundu uria tutigitwo nake ni wa kundeithia tumaundu tunini. Na hihi ino ni part time yaku kana ni wira waku wa mathaa mothe mahinda mothe? Uyu ni wira wakwa wa mahinda mothe kuma rucini nginya hwaini. Na ni uhotithagia gutungania maundu ma family ciana na ki kana pio tondu ona kanyumba njikaraga kaumite haha, akari ndwarithagia kaumite haha, maundu mothe ni haha. Ugo ni wira wina faida? Ni wira wina faida. Hari ringi mweri on estimate ringi uthondekaga ta mbeca cigana uguo hihi? Mweri ni uguthukuma tuge urihite andu akua wira 15,000 mundu, ni uguthukuma 100,000. Na hau ha muruti wa wira turikiririe nake kwiriria haha guku ni kwa Inooro TV, tukirikiriria nawe na njira nguhi uria wira uyu ukoretwo ugiguteithia kuma riria wanjirie wira uyu haha. Wira uyu ni undeithitie. Maritwa ni Joseph Nyoike. Wira uyu ndanjirie miaka 5 mihituku. Riu ni undeithitie muno to na ndina ubakwa tha ici ina gatuthi ngurite wira-ini uyu gakuga wira uyu ni undeithitie muno. Muriuki ko ihinda riri reke twambe tukinyie hau no aigua ni uthunduri ungioneka tari utarahuthira maundu maingi o gitunguru na nyanya na mai, na tukumatiga mathie na mbere na guthondeka mathabuni ona makiria. Indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro mwena ucio wa studio tugithii na mbere na guthundura. Ni njitagwo Joseph Wachira.
Egi muno Joseph Wachira ne utumenyithio horo wegie uthunduri ucio na ni mukiro wa studio no ndumuri ndagarie kurongora